no nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho mũno tondũ ta kiugo kĩngĩ tũroragia na matini harĩa TV-inĩ maandĩko mauga atĩ Ngai witũ atĩ ndũngĩgacĩra atĩ Ngai witũ onekanaga hĩndĩ ĩrĩa hena ũhinyaru na kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kũnyamarĩka kũingĩ mũno atĩ nĩrĩo Ngai witũ onekanaga hĩndĩ ĩyo. Rĩu ngakerirwo Ngai atwarithagia nĩgetha tũtuge tũmũgoca kana atĩa kana atĩa. Nĩngwenda kuuga ũndũ ũmwe rĩrĩa ndambĩrĩirie kanitha ũyũ wa Flying Eagle nĩndahotire ngĩona tũgũmbũkĩte mũno na ngĩciria nyambĩrĩrie kĩgongona na nĩgetha nyambĩrĩrie kĩgongona gĩkĩ anini nĩmatũra manjĩraga atĩ tũtambĩrĩrie kanitha tondũ twathiĩ o handũ ona twathiĩ kũina ndambaga gũkuoti kaũndũ ngamba kuga reke twambe tũgoce Ngai ngamba kũgweta kakuoti na tũgĩthiĩ njĩra-inĩ no kũnja ndahunjagia ndiĩ kana inya cio nĩmagĩkinyĩte no nĩtũĩ no megũgĩũka anini nĩmacerangagĩrwo no nĩtũĩ no megũgĩũka na nĩndaregete ũhoro ũcio mũno mabishop makwa ona kwa twacemanagia na Bishop Mwangi handũ kona-inĩ Bruce Wini igũrũ na akanjĩra mũndũ wa Ngai no ndũkahunjia ngamwĩra nĩguo ũguroka nĩguo ngamwĩra akanjĩra nĩtũkahunjia mũndũ wa Ngai nĩtuomanagĩria mũno na Bishop Mwangi na akanjĩra ũrĩa tũrĩtungataga na nĩgetha njũke ndungate niĩ ndaugĩte ndikahunjia ona twaria na Mwangi atĩ nĩtũkahingũria kwambĩrĩria kĩgongona nĩndamenyaga niĩ ndikanjia na ndikahunjia no niĩ nĩgetha nyambĩrĩrie nĩ kuunwo ndaunwo kũgũrũ nĩ Ngai ngiunwo kũgũrũ ngĩikara nyũmba andũ arĩa mekũririkana arĩa mokaga kũnyona hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na igũ rĩa hindũkĩte hau nĩho ndambirie kũingĩra Facebook ngĩambia kuuga Bwana Yesu asifiwe niko hapa na kũgũrũ gũikarĩte ũguo gĩtĩ-inĩ ngĩambĩrĩria kwaria ngĩigua ũhoro ũcio nĩwanyingĩra mũno ndoragia ngauma nyũmba ĩyo ndiete onakorwo nĩ gacingo gũkũ ngĩambia gũthiũrũrũka hĩndĩ ĩyo nĩyo ndetire mwanake wĩhaha ũgwĩtwo Fem ũyũ mwanake nĩ mũhunjia wakwa wa kũrĩa Ngegũ agĩũka tũkĩambia kũhũrana gũkũ Jogoo Road tũkĩũrũra tũgĩũka tũcoka tũgĩũka kũhũra gũkũ hĩndĩ ĩyo twethaga gacingo tũkonio gacingo rĩu na haha tũgĩthiĩ tũgĩkora mũndũ ũngĩ na haha akĩtwĩra kanitha ĩrĩa harĩa horo ĩrĩa nĩraneanwo ndethukia na nderora ndarora nĩkũ aranjĩrĩra na ndamenya ndirĩ ona mũndũ ona ũmwe ndithĩkĩtie kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũkĩnũmĩrĩra ngĩmwĩra niĩ ndingĩingĩra nyũmba ta ĩyo ngacomokere ngũ akĩnjĩra tũingĩre kũrĩa no nake roho wa Ngai akĩndeithia akĩnjĩra thiĩ wone mũndũ ũcio ngĩra Pastor John ngĩmwĩra reke tũthiĩ tũkone mũhunjia ũcio tũkĩmũkora tũkĩmwĩra nĩ tũkwenda ũndũ nengere horo ĩno tondũ twaigua nĩ ũrathama agĩtũranĩra horo ĩno inyuĩ nĩ mũkũhota ngĩmwĩra ndũkũhota tondũ tũka kũhunjia Ngai na Ngai nĩ kĩhoti na nĩwe tũroka kũhunjia akĩnjĩra kanitha ĩno nĩraneagwo neno evangelism ndaringithania rĩu komanda na mĩrũgĩ ngĩona rĩu nĩtũranĩtwo na thaigu no kĩũria Ngai angĩkorwo kanitha ĩyo nĩtũraga kuo rĩ karĩ ũtangĩhingũra kĩgongona kĩngĩ kĩerũ gĩtarĩ kĩahingũrwo ũgocagwo ho ngĩra Ngai andeithie ngĩraitha mũthuri ũcio mũno akĩnjĩra rĩu kanitha ĩno okorwo nĩũkũmĩenda no ũraire mirioni 4 4 million no nĩgũkĩgatha Ngai tondũ twagĩkoretwo twakiuma kambĩ-inĩ nĩtwekorwo tweka kambĩ-inĩ ingĩ twathiaga mabishop marĩ megũkĩmenya mwanathi maũndũ ma event twathiaga ma event ma Jubilee na kĩ na kambĩ-inĩ nĩndathũkũmĩte wega na nĩndaumĩte na gũkũ Nyandarũa nĩndekire kambĩ-inĩ ya mweciria wetagwo Ciciri ngakĩona tũmotore o wega ngĩcoka ngĩũka gũkũ ngĩũka rĩngĩ ya Jubilee mũgithi wa thayũ twacemanagia na ndungata ici ningĩ ngĩgĩtugwo kĩndũ kĩrĩa gĩothe ndaigĩte bengi gĩothe ngĩũka ngĩreha atĩ nĩgetha ndungatĩre Ngai thutha wa ihinda inini punde si punde tondũ ti mũno na ngambĩrĩria makrusedi gũkũ andũ a gũkũ nĩ mũĩ andũ aingĩ maumĩte ndĩmũrutĩte nao makrusedi-inĩ ngĩka makrusedi mũbũrũri-ico na maciringi marĩa ndarĩ namo ngĩka lakini ikiwa ni nyakati za usiku punde si punde ndambire ndikorwo nĩ ndaimono ĩmwe yokire ĩhana mwaki ndekorire ngĩkorokoro handũ ndarageria ũguo mĩanya-inĩ
andå makä ndore na hä ndä ä yo hå thä rä te mbeca akaunti-inä yakwa ndigä tie Bishop Ben ndigä tie ciringi 7,000 Bishop Mwangi nä mokä te kå hoera kå u me korokoro ndä korokoro makaingä ra nginya thä inä hä ndä ä yo kandigä tie 7,000 hä ndä ä yo ndanyitwo ndenda wä ke mathabu ndoragia Ngai arata akwa othe twararä kambini nao maragårire ciana gå kå Juja Farm maraka manyåmba na må ndå aragå ra gakari niä ndä roka kå hingå rithia kä gongona nä we ndä rahunjia å retereire ndigie ciringi 7,000 Ngai å ke å njå ragä re gå no nä ngå mwä ra å gå mandä nä maugaga andå arä a methurä ire gå tungatä ra Ngai nä o methurä ire wä ronia mwega må ona kå ngä oneka ta gwä kå rutwo Ngai witå no okaga gå tå teithia na tondå mbara icio ciothe itianjägie na itiarä ciakwa Ngai wakwa agä å ka akä hotanä ra na akä onania oma na Ngai akä hotanä ra nä tå gaire moritå maingä må no nä moä andå mokaga gå kå mahokanitha å korwo nä moka ningä maikaikara å gakora å tirä na andå nä mathire kona yaitä å karigagwo Ngai gå tå rahahunjania no nä gå cokeria Ngai witå kanithani å thiä te å gä kå raga tondå na ndambä ria andå anini Ngai nä atå reheire andå Ngai witå akumio nä å ndå wa å horo å cio na rä u nä batä kå rä a Ngai nä å ndå wa å horo å cio ndaikaikara ndauma maå-ndå-inä macio ngiuga ndä ndä perfect na ngererio nä Bishop Ben na Bishop Mwangi na aruna yakwa mawagera å tukå na må thenya a revival makä njiguithia makä njaa no nginya å menye å rä a gwä ka nä getha wä hande wega no gä na itå ra rä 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 kå rora lakini ona tä utanä rie å guo wothe ona tä yumä te å guo wothe ona tä heanä te å guo wothe kä kora oro noguo no tå hå na no må tå rä re å tarä må hega ta å rä a må ndå gwä tå gå Paulo ningä ndä ragora nå ndäragaragaria othe no maå-inä macio mothe Ngai witå no athamakä te Bwana Yesu atukuzwe nä kenaga må no ona ingä tå ndio he kå rä a ndä ragia maithongona angäkorwo å cio nä mwana å rä agacoka agatigwo arä o kigorona harä a andå ndoraga harä ngona å rä a magaragario ngona matinatindä rä ra na nikamenya ona niä ndirä tindagä rä ra Bwana Yesu asifiwe tondå ithuä twä tä two nä Ngai na nä Ngai å twä tä te Bwana Yesu asifiwe haleluya nä kwenda kå må thera nä mwä ngå reire andå a kanitha å yå nä ndä mwä raga må tä age na å gä kona kana nä må ini å rahå rwo social media kana nä må thikabu å kahoragia thimå yaku å kamä hingå rä ra hwainä tondå maya nä maruta ma Ngai na andå aya nä gwä two metä two Bwana Yesu asifiwe na korwo tå koragwo twä tå må theri gå tirä må ndå å ngä tå ikagä ria mahiga korwo tå tirete gå tirä må ndå å ngä tå ikagä ria mahiga na wä yå ria we nä kä gä tå maga wage kå hå rwo ithuä tå hå ragwo tondå nä gwä two twä tä two nä Ngai Bwana Yesu asifiwe no na kana twä Saitani agerio njĩra ciothe kana agerio rĩa wothe akå hota tå tigatia gå tungata na tå gå tå ra tå tungataga na nä njå nä ngwä tä kia o guo andå yakwa matuä kä te mathikabu mabicobu oro naniä no mokaga gå itä rä ria Bwana Yesu asifiwe na nä ngå thiä na mbere na gå tungata Ngai må no na ndigå tiga gå tungata ona kwaritå ha kure kana kwari no gå thiä na mbere na gå tungatä ra Ngai Bwana Yesu asifiwe tondå nä njä tä kä tie nä Ngai wanjä tire ndikwenda kwä heana maå ndå maingä tondå nä tå ranyotera tå heo kiugo kä a Ngai nä ndungata ici cia Ngai na harä a andå tå reterera kå rä a ona hecimwa maranjä ra menjä ra harä a andå maranjä ra menjä ra no megå ka Bwana Yesu asifiwe nä kwä rigagä ria må no må thikabu akä rå gama ahecimwa acio makorwo mokä te no må thikabu ithuä tå tihunjagia nä å ndå wa andå acio tå hunjagia nä tondå nä Ngai tå rahunjia nä njå ä kä rä a må kå heo må thä na ciugo iria må kwaria må thenya wa må thä thä inä wa kä gongona gä kä nä njå ä må cio wä ra wakwa nä å gå cenjia thä inä wa rä twa rä a Jesũ na nä njå ä andå a kanitha å yå maguta maya marå gamä te haha
toni njata ithiete kunene muno to ne andu mathiete maire njinjike muno ne andu matwaretwo thibindi ni Ngai ona ithuĩ kuma ũmũthĩ thibindi ĩrĩa tũkwambia gũkũra nayo nĩ thibindi ĩrĩa yagwo thibindi ĩrĩa nginya ĩrĩa nganania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũmũtĩra mũno athĩnjĩri aingĩ anyu mũtirĩ mwarũgama no gũtiga maũndũ manyu. Tarĩu Bishop Ben ararĩ na gũkũ Western agũkinya hakuhĩ thaa kenda na biũ nĩ amĩki gũka haha. Mũndũ ũcio nĩũbatiĩ kũgũra mũka Bishop Mwangi atindaga huduma ira na maũndũ make arathiaga ona ndakomete nake noka mahũrei makobi mega atethirie ngĩtũrarĩ na haha twahena ona gũkũ mathiko-inĩ kũndũ kũnene mũno na rĩu no moka mahũrei makobi mega kĩme haha witũ mũrathima mũno. Nĩngũmũkaribisha mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona gĩkĩ gĩtagwo Flying Eagle na ndiĩ ndarotire ũguo na kĩoneki kĩu ndarota kuma ndĩ o mũnini ndĩ gĩcagi nĩndaugaga ndogagio ndaugaga nĩ ngahindũra kanitha wetagwo Ndiũ Nyũmbũki no niĩ ndieciragia atĩ nĩ harĩ kĩndũ kĩu ndeciria nĩ itherũ. Actually niĩ nderaga andũ ndaberaga my sister okay wa irimũ taugama my sister wa irimũ tonĩa maĩkoragwo kuo na my brother okay rũgamai haha arĩa tũciaranĩirwo nao rũgamai ndĩna my brother harĩa simamiani arĩa tũciaranĩirwo nao. Ũyũ mũrona haha nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ mũhũrei makobi mega nĩwe mũkũrũ witũ etagwo Grace arĩa matũĩ nĩ nyina wa Mbũi ũrĩa ũtongoragia ciana haha na mwarimũ wa Sunday school mũhũrei makobi mega. Ũrĩa nake nĩ my brother etagwo Mũgathiwa audaga na kambuni ya Tua na nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ mũhũrei makobi mega. Ũyũ nake nĩ my sister tũmaumĩte thutha etagwo my sister wa irimũ mũhũrei makobi mega no ndũkambe gũikara thĩ wega. Ũyũ nake kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ kairĩtu gaka nĩko kanyumĩte thutha na nĩ wega kuga ũguo kairĩtu gaka nĩko kanyumĩte thutha na nĩ mũĩ ndungata cia Ngai kũrũmĩrĩrwo nĩ mwarĩ wa nyũmba kana mũndũ mũciaranĩirwo nĩ wĩra ũkĩrĩte wĩra tondũ ona harĩa ngogono mũno matiokaga aya matiokaga no nĩtũĩ no marĩũka na nĩ mũkũbatara mũke kũndũ gũkũ tondũ maguta nĩ mapatĩte mũno ithuĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Ngwendaga kuga kairĩtu gaka nĩ nyendete mwana ũyũ witũ mũno na njĩra nditũ mũno na acirika arĩa mũkoragwo gũkũ nĩ mũĩ ũguo. Kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ Wanjirũ ndarĩ ona hĩndĩ ona ĩmwe arĩa ndeki nĩwe ũtũraga ũinithagia gũkũ matongoragia na anake arĩa mainaga ũguo na praise team na nĩwe mũnene wa praise team na ndarĩ andeki kaĩ mũtangĩtĩrĩra mwana ũyũ arathimwo. Wanjirũ Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtua matua ma kũndungata na ngũkwĩra nama tondũ na nĩ evangelist ndamũitĩirie maguta na hamwe na athĩnjĩri arĩa ndaitĩirie maguta haha na nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩnene mũno na ndũgũtuĩka wĩ wika. Ciana iria ciothe nderagĩra haha cia kĩgongona mũtongoretie na nginya mũrĩ na Sabina na evangelist na hũnjia makoragwo gũkũ na praise team Ngai witũ no agũtũma mũtongere gũkũ thĩinĩ wa Ngai. Ngugaga ikarathi ngugaga my sister ũyũ nĩ aiguaga ngiuga ũhoro wa Ndiũ Nyũmbũki tondũ niĩ tene ndathiaga mbembe-inĩ twathi kũrĩma ũyũ no wanjuka ũyũ twathi kũrĩma ndakorwo mathiakorwo angĩnyita mbembe gwake gũcikĩra mũko receive the power receive the power receive the power receive the power mathaka nduge nĩ kũgũrũka gũrũkĩte no nĩ ndamenya mathe kĩrĩa gĩatũmaga anjĩrie ũguo tondũ my father arĩ bishop na my mom arĩ mũndũ mũnene mũno kanitha-inĩ wa KAG Kenya Assemblies of God. Ndiamenyaga nĩ menyamaro arĩa macemanĩtie kanitha-inĩ mendaga kũnjũra tũtige na ũrimũ ũthiũ tondũ nĩ ũrĩrĩra tondũ mbara ici tũhũragwo no ndakorie mũthenya wakwa ahũrĩtwo mbara nene mũno. Nĩ wega kweterera haha tondũ aya no maririkane my brother no maririkane na andũ ciaranĩirwo nao. My father nĩ ndakorire ahũrĩtwo